Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana, Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Mũthenya mwerũ, mweri mwerũ. Guoko kwa Ngai gũtũkuĩte kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ gwatũkĩria mĩeri 7 ya 2023 na twaingĩra mweri wa August. Ĩ Ngai wĩ mwega atĩa, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Na nĩndĩramenya ũrĩa matukũ marathiĩ andũ nĩ magĩaga na guoya, Mwathani mwaka nĩ wathira. Ĩĩ tondũ twatigaria mĩeri 5 mwaka ũthire. No no ngũririkanie atĩ tiwe wĩkuĩte, nĩ kũrĩ Ngai ũgũkuĩte. Na Ngai no arathiĩ na mbere akĩhingagia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ndũrĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra ona kana ũhoro wa gũkũhahũra kana gũkũmakia, tondũ nĩ Ngai ũrĩ hamwe nawe na maũndũ maku mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku makoragwo me marore, na nĩ Ngai ũmaroraga na nĩ ekũhingia muoroto, mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Nĩ ndĩrakũwicĩra mweri ũrathimĩtwo nĩ Ngai, ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, Ngai akuonekanĩre, akũnyite guoko, agũtongorie, akũrũĩrĩre mbara ciaku ciothe, akũhotanĩre, ahingie merirĩria ma ngoro yaku. Nĩ ihoya atĩ Ngai nĩ egũkwambararia na nĩ ũkuona guoko gwake gũgĩkwambararia mweri ũyũ, na nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai na njĩra nene. Na ngũririkanie atĩ wĩ kĩrathimo na we wĩ mwana wa Ngai na nĩ Ngai ũgũkuĩte. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũng'ethera matukũ ma thutha twĩna ũmĩrĩru na twĩna ũcamba, tũkĩmenyaga atĩ nĩ Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa ira nĩ tũronire atĩ nĩwe gĩtina kĩrũmu kĩa mahinda marĩa tũratũra. Nokorwo maũndũ nĩ maragarũrũka mũno na magacenjia, Ngai witũ ndacenjagia. Nĩwe ira, ũmũthĩ ona rũciũ, ndacenjagia, arimainaga the same. Ũguo no ũmwĩhoke. Artificial intelligence no yũke, kĩu nĩ kĩũndũ kĩrokire kĩragarũra maũndũ mũno na andũ aingĩ mũno nĩ mararuci mawĩra, no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ no arathamaka. No kũhĩtũkio watho wongerere igoti ũkinye handũ ha ũkĩorigwo Mwathani tũgũtũra atĩa, no nĩ kũrĩ Ngai ũikarire gĩtĩ kĩa ũnene araiga atĩ Jehova nĩ ambararĩtio igũrũ mũno na nĩwe mũthingi mũrũmu wa mahinda marĩa tũgakorwo tũgĩtũra. Ũguo ndũkagĩe na guoya, wĩyũmĩrĩrie na wĩkĩre hinya. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ arĩkagia ũrĩa ambĩrĩria. Icio nĩ ciugo tuothaga nĩ ibuku rĩa Afilipi. Afilipi mũrango wa 6, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, na ngamenya ũndũ ũyũ na ma. Ĩĩ nĩ kũrĩ maũndũ hihi ũtamenyaga biũ, no maandĩko maratwĩra atĩ menya ũndũ ũyũ na ma, ngamenya ũndũ ũyũ na ma, atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Paulo arandĩkĩra Filipi akamera niĩ ndĩ na ma, haha ndirĩ na nganja, haha ndirĩ na tacwici, ĩĩ nĩ ndĩramenya biũ atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu no akaũrĩkia. Na ndĩramenya wacũthĩrĩria mũtũrĩre waku no wone maũndũ mega marĩa Ngai ambĩrĩirie. No wone ciana ciaku, no wone kĩhiko gĩaku, no wone wĩra waku, no wone biacara yaku, no wone maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, ona hihi ũtungata waku angĩkorwo nĩ ũtungataga. Na haha nĩho Ngai arakwĩra atĩ gĩa na ũmĩrĩru ũyũ wa kũmenya atĩ ũndũ wothe mwega, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamũkĩra kĩheo kĩega gĩtaumĩte kuma kũrĩ Ngai. Ũndũ o wothe mwega wonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wambĩrĩirio nĩ Ngai. Na ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ akaũhingia nginya mũthenya wa Mwathani witũ Jesu. Kinya rĩrĩa Mwathani agoka, ũndũ ũcio nĩ akaũhingia. Ũguo ndũkagĩe na nganja na ndũkagĩe na guoya ona kana wage ũhoro waku ũtangĩke ũrwo nĩ thayũ wĩgiĩ matukũ marĩa magoka, tondũ Ngai nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ waku. Na Ngai nĩ arĩakagia biacara yake, Ngai nĩ arĩkagia kĩbarũa gĩake. Nĩguo nyendaga kuga, to ũkorwo wanona mabundi makĩruta wĩra, mbeca ikaga makaremwo nĩ kũrĩkia mwako, kana ũkona mũrĩmi akĩambĩrĩria wĩra, akambĩrĩria project ĩgakinya handũ. Na nĩndĩramenya ũgĩcũthĩrĩria nĩ wonaga project nyingĩ mũno ciatiganĩirio. Reke ndĩgĩkwĩre, Ngai witũ ndakoragwo ahana ũguo, ndagaga mbeca, Ngai witũ ndagaga time, Ngai witũ ndarwaraga, ndakuaga, atĩ no aremwo nĩ kũrĩkia wĩra ũrĩa mwega ambĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũtũmwo wa Ngai Paulo araiga atĩ ndĩ na ma, ũndũ ũyũ nĩ ndĩũĩ na ma, ũndũ ũyũ ndĩ na ma na ndĩ na ma yaguo atĩ Ngai nĩ arĩkagia wĩra wake ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu. Nĩ akaũrĩkia mũthenya wa Mwathani. Ndũkagĩe na guoya, ndũkagĩe na nganja, ndũkorwo nĩ thayũ. Ngai witũ nĩ arĩkagia ũrĩa wothe ambĩrĩirie. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Emmanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũtatũtiganagĩria na Ngai ũrĩkagia wĩra ũrĩa wothe wambĩrĩirie. Ndahoera my brother na my sister, ngĩgũcokia ngĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, atĩ Mwathani, wĩra ũrĩa mwega wambĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, wĩgiĩ famĩlĩ citũ, wĩgiĩ ciana citũ, wĩgiĩ mawĩra maitũ, wĩgiĩ biacara citũ, wĩgiĩ relationship citũ, Mwathani, nĩ ũkũũkua kinya ndagĩka ya mũico. Na angĩkorwo harĩ ũndũ ũhete my brother kĩmako, ũkamwagithia thayũ na ũgatũma atangĩke, Mwathani, mũteithie kũmenya atĩ ũndũ ũrĩa wothe wambĩrĩria, we nĩ ũrĩkagia. Thengiũ nĩ gũtũrehe mweri wa August. Tũrahoya tha ciaku na ũtugi waku tuonekanĩre, ũtũtongorie na ũtũhotanĩre mweri ũyũ wĩ wothe, na wega waku na ũtugi waku itũtũnge na tuone maũndũ ma kwambarario nĩwe tũgĩthiĩ na mbere ikĩro ciothe cia mweri ũyũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo, na ndũkariganĩrwo, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega no akaũrĩkia. Asante sana. Thengiũ nĩ ũndũ wa message yaku, comment ciaku nĩ ndaciona, na thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete we na wĩ kĩrathimo. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ.